Njuge bara ya ungumania ri no ihotanwo na no muhaka ihotanwo tondu yaga kuhotanwo ithuĩ nĩ gũthira tũgũthira koguo ti bara turarũa out of choice turarũa bara ĩno tondu no muhaka tũmĩrũe otherwise we are finished. Harĩ ũndũ PMG agweta wa kuga atĩ andũ arĩa mamĩtongoretie mahota gũkorwo matirathoma from the same script na nĩma no gũkorwo kwĩna wara kana ungumania o bara-inĩ ĩno ya kũrũa na ungumania no njĩra ya kũmenya kana kwĩna ungumani kana kwĩna wara thĩinĩ wa bara ĩno rĩ nĩ kũmĩrũa na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ angĩkorwo mũnene nĩ augĩte tayari kũingĩra rũĩ rwa Jordan rĩ no ũngĩ witũ kwaga kũingĩra rũĩ-inĩ rũu kũingĩra auma Ruto acoke kuo kana Raila ucio arĩkia ũrĩa ũngĩ aingĩre kũrĩ andũ amwe marĩonekana mariuma kũu mena mũrimũ ũyũ nĩ mangũ mũndũ aume ena mangũ make andũ mauge no akĩona ũyũ na araugaga nĩ mũrũi ũũ rĩu nĩ tuona ti mũrũi no na nĩguo atongoria rĩu nĩ tuonete aingĩ makĩria acio Tanga timu ya Tanga matirarũa me mwena wa kũhũra bara ĩno ya kũnina ungumania tondu nĩ ngwetire handa uga atĩrĩrĩ ungumania kũrĩ andũ arĩa ũgunĩte na andũ acio gũtirĩ hĩndĩ marĩrũa na ungumania ona tũngĩka atĩ na marĩ o thirikari-inĩ andũ arĩa mekũrũa na ungumania nĩ arĩa matihĩtio nĩguo kana maramenya atĩ wĩho matingĩgunĩka andũ no mathome andũ raia ĩgũkorwo mwena ũrĩkũ ndagĩka ya mũico ona atongoria othe mathiĩ mwena ũmwe raia ya bũrũri ũyũ rĩrĩa kaiguithio kĩhoto wega ĩgakorwo mwena wa Uhuru na nĩ karũa na gwete atĩrĩrĩ tabotiga ndĩkie kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na mbara nditũ mũno bũrũri-inĩ ũyũ ya kana wĩyathi no ũheanwo Kenyatta atareketio kuma detention na atongoria arĩa marĩ kuo makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũnengerwo thirikari rĩu bũrũri no wagĩire na atongoria erũ mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi akiuga cha no mwaka tũtongorio nĩ Kenyatta rĩrĩa onire andũ aya nĩ maramũkĩria kayũ tondũ nĩ waingĩtwo mathiĩ rejiko nĩ maramungĩrĩria na makamũingata akonekana tarĩ wiki rĩ atwara bara andũ-inĩ rĩ andũ marũgamire nake agĩthiĩ Gĩthumo makĩrũgama nake agĩthiĩ Nyĩrĩ makĩrũgama nake Uhuru rĩrĩa arĩtwara bara ĩno andũ-inĩ rĩ niĩ njĩtĩkĩtie andũ marĩrũgama nake. Thegio mheshimiwa koguo Uhuru bara ĩno aramirwa arĩ wiki abunge tũrĩga tingĩ menake ona mũtongoria mũng'ethanĩro rĩngĩ kwa gũkorwo ndarathoma ũrĩa we arathoma agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa na Wanjikũ nake agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta we mwenyewe rĩ ndarĩ mũndũ enake ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ kũhũthĩra rekate aramahũthĩra no mũhaka ũkinye stage ya kũhũthĩra Raila ũcoke mũndambe ka wambĩrĩrie kũmũtuĩria no mũhaka ũthĩre ma MP ũcoke mũndambe ũcoke ũgĩkĩate ũthiĩ na mbere gwĩka atĩa kũmatuĩria what are we waiting for koiwa mwere arĩ kuo hĩndĩ ya Mũthee Jomo Kenyatta 1969 twokĩrire kinya mũndũ wa secondary akinyua muma because the country was under threat agicoka Jomo Kenyatta agĩthiĩ Uhuru Park akĩũria andũ atĩrĩ mnataka niwafanye nini no anyita public authority nĩ kwagĩrĩirwo gwĩtwo Uhuru mũnene mũno mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Uhuru Park gwĩtwo corruption declaration day anyita ũcoke ũthiĩ every province corruption declaration mũkwenda atĩa mũndũ wothe tũmũingate mama ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ wothe magathiĩ rungu rwa ũrĩrĩ achieve ngũrũ kĩ yake na niĩ rĩu ndĩroiga atĩrĩ process ya ku achieve ngũrũ ĩno rĩ nĩ kwenda ĩkorwo in a very strong foundation ya gwĩkĩra institutions kĩ hinya agĩthiĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ungumania ũgeka atĩa ũgacoka no rĩu kĩrĩa gĩkwenda nĩ kũhũthĩra na gũte o mũndũ value yake yathira rĩ akambĩrĩria gũtuĩria no nĩ gũkĩrĩa andũ ona Jesũ rĩ Jesũ ndateire arutwo ake othe harĩ arĩa ona makinya handũ Peter etigĩrire rĩ no arĩa aingĩ marĩ mwena wake na nĩ marũgamire nake na nĩ watigĩire kanitha
nio macoka mamekinyia harĩ eri nĩ tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 nĩgetha tũtigakĩambe tondũ mahinda maitũ ndona nĩ kũinĩkĩrĩria marakinĩkĩrĩria na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ tũkwenda kwamba kũmũrĩka mĩario kũrĩa twĩgĩthiĩ na mbere na hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ thirĩ watuĩkaga warĩ ho na tũkiuga gũtirĩ na thirĩ wĩcio twĩ nawe mũcimia na tondũ thirĩ ũyũ no wathira rĩ munini wa mutongoria wa bururi we eyumiririe na akiuga uhoro ucio we gutire thiri akoretwo gutire thiri ararihia ruriri ona rumwe maundu ma no marecokera muthenya wa umuthi atongoria amwe na kuma gatagati ka bururi maroiga o mena thire wa kuriha mwaka wa 2022 ni tio tati ndirahura no ndiragiria kurora atiriri miario niri na uritu muna na hathara muna ketobire na PMG kwina thire na tutikae kwirigithia gutire ki thire thiri oria wikuo ri mugikuyu ri ahiana ng'ombe ya grade mukamo urahutia thi na ni aracinwo niki ni iria na njuaga atiriri 26 October ri twavotire 61% ikigiria Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto no wina thiri ni wa wina kura ki nyingi no nyita koguo ri mundu wothe urenda kurugama ri ena thire witu no muhaka tuikare tu negotiate nake ni ona ndiugaga tutuike president ona ndiugaga tutuike deputy asha no tukorwo twi thiini wa coalition government turoiga atiriri we have got the uteti ne give and take uteti ne thire to nikiria warehe no nyita nikiria wekatia warehe hindi yo ri kwari na thire no ni turikitie twagikuheire deputy president no rahiana tariwe wathanaga thirikari-ini no anyita koguo tutire na thire tone twakunengerire kiria twakitete this time turenda kuga atiriri ni ukwenda ringi gutuika deputy ni ukwenda gutuika president ukwenda tukorwo twiki tondu twaga gukuheri ndutuika twatwara kura mwena ungiri no ukurira ni kura ona ithu tugithii gucaria ni guthaithana twikaga atia ni tukwenda guthaithwo ta mugikuyu na nikio ndira gikuyu gitu kinya teti ari othe athure ri mathie mehingire handu moige mundu uria tukuhe kura ri egukorwo atwikite atia na tukumwika atia ng'ombe ndungithii gukama utamihete thara ndungithii kumikama utamihete cumbi ndungithii kumikama utamuhete ki ni gukuhura ndikui turoiga atiriri ithuiri tutire na apologies to make ni ndo gukorwo twina kura nyingi na ni gukorwo namba ki kiria ithuĩ twina apology nene ni ukorwo tutari organized na gutia ndiragira muthenya ungi hana no gucokera turathii kupiro ati kwa Raila gwika atia ati o muthenya delegation kwa Raila o muthenya delegation kwa Raila hindi ya moire uri waigwa delegation kwa mundu tiga kwa Mururu eta gwatu Mudavadi uri waigwa delegation kwa mundu hindi ya Kibaki niki kiu twatuma riu tugie na delegation maita maigana ona Uhuru delegation ni ignored delegation ni ici ni igiri kwa Raila na kwa Ruto muiko ndareka wega number 1 tiga go create 3 centers of power tiga ku recognize mundu utari thirikari-ini no utari mutaratara-ini wake wa thirikari thirikari eho na tondu 2022 ni racirwo ri tukwaga guikara thi niki twicirie uria tuwika 2022 ni njiraga ndina no gukwira haringi Raila is not an alternative president ndungituika ati uratwira twika jiado no kerando akajiado ati moka gukukugira ki njoke guhe kura no ndungikinya handu o challenge ni kugura buroti kajiado ucoke ujitie kura ndungikorwo kimira riu andu aitu matikoragwo kuo riu nyumba icio ciothe cionaga ndoro nyingi cia Gikuyu matire kuo thie Mathare ukore half of it mwena wa andu acio ucoke ujire ni ugukorwo we president haiwezekani Mugikuyu ni aikare thi ecirie na atue cira no ndoigire kirura no gucokerera ringi ndiroiga atiriri ungithoma Matthew 12 kamuhari ga 35 karoiga atiriri kiria ki ngoro yaku no kio ngiruta na 36 ikoiga atiriri ugatuirwo na kiugo giothe kiria kiumite kanua gaku aya marenda kura cituri tukumatuira na kiria kiroima kanua kao na coke tumatwire na uhoro uyu wa careless words in fact kire karia gicitite careless words to ni careless is very careless kuga andu mainuke tegio muno makiria mweciwa toro uhoro uyu wa thiriri ni uhoro muritu tondu ni uhoro ukonainie na wiyathi wa
mundu o mundu na andu mari hamwe ta ruriri kuri andu metikitie ati angikorwo ni ndakuhurire kura we ni watigirwo na thiri nie ndatigirwo na thiri waku ndakuheire kura koguo wina thiri wakwa no muhaka nayo kahurira kura thiri uyu ri uria urariririo umuthi ri ni cira wa kana twina thiri na Ruto kana tutire na thiri na Ruto kuria gwitu ruguru ri twiragwo twina thiri wa utana na githweri twiragwo deni ya hisani inyue muri agikuyu ni twamuikeirie kura no mwe wanyu akineneha githurano giki turorete gigakorwo kiri kia inyue muri hethiri na guikeria Ruto witu kura nake atuike president kura icio ri mwina wirathi wa guikia no mungikaga gugaikeria Ruto mumenye ni mukona ngangambute hau niho hena thina threat hau niho hena thina andu no merwo ona andu no metikire twina thiri no ni thiri wa kwiyendera ti thiri wa kwirwo angikagwa ni mugatwira kuria kura mwatwarire tondu to muhaka ati tondu gikuyu ni kianyita mundu muna mbaru mundu ucio ahituke no mamuikerie kura ciao ciothe no kura ici ingi cia andu aya angi tondu to muhaka nao maikie kura ta gikuyu cingihe gukira cia gikuyu na mundu ucio ahotwo tutingituika ati riu twanjanwo na ithui kana mwana wakwa uri utari ho ciro cio giciro wa thiri ri atuike riu ni anja guikia kura ri amenyage araikia kura akiriha thiri wa ithe na wa nyina na koguo no muhaka thure mundu ng'ania hau niho hena thina na nikio andu amwe aitu turauga atiriri andu a ruguru ta riu no wonire Council of Elders Kikuyu Council of Elders maria mauga Ruto ni agireirwo ni gukarumanirira na Uhuru marike ihinda riao mainuke me hamwe ri Council of Elders ri ya Gikuyu aria meruguru ri maririe makiuga inyu andu a Central tigai miario mwinayo tondu ni murenda gututhuirira thambo mau makiuga ati ni marenda guthuirirwo thambo ri no umathikiririe ni ukumenya ni andu mararia na guoya ni andu maretigira ati kura ingigaikio na njira ingi ni Gikuyu kiria gi Central gutuike kura icio ciahota aitha gugatwendithia kuri aria tuikaranagia nao kana gutuhurithia bara no bara ino iraumana naku na kwaga wiathi kwirwo andu aria angirite riu tondu riria tukwirwo no mwaka tuikerie Ruto kura ri kana tuikerie Raila kura ri kana tuikerie mundu ungi kura utari Mugikuyu ri na turerwo na hinya ri uguo ni kuonania undu ucio ngikaga kuhinga no mwaka ni tukahurwo bara na hiyo no mwaka ciro ucio no mwaka ucirwo na wiguithanirio na gwitikanirio ati githurano-ini kiriku kana kiriku Agikuyu marithia guikia kura mahana ta andu aria angi a bururi uyu maikie kura mena wiathi wa guikia kura mathuri uria mekwenda matekwirwo ni ng'ania kana ti ng'ania matekwirwo ni wa ruriri ruru kana ti wa ruriri ruru iyo ucio niguo cira uria wiho na no muhaka andu a Central magicira cira uyu mamenye ithuĩ twĩ kũrĩa nĩ ithuĩ tũbatarĩte wĩyathi gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ ithuĩ tũtingĩgirĩrĩria mũndũ ahotwo tũtirĩ na kura cia kũgirĩrĩria mũndũ ahotwo kana ahotane na angĩtuĩka na ithuĩ tũkũhũrwo mbara atĩ tondũ ng'ania ndanahetũka rĩ no mwaka tũrege na tuge kana tuge kuma gũkũ tũgũthiĩ matu-inĩ nĩ twarega andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũikia kura
maikithĩtio na guoya ona angĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na nĩkĩo andũ mahũranĩra wĩyathi wa mbere na wa kerĩ. Thengio mheshimiwa, ndĩrenda tũthiĩ tũtirihĩte nĩ tondũ wa mahinda maitũ. No igua mheshimiwa marũrũ marĩa namo nĩ atĩ mĩario ĩrĩa ĩrario rĩ ĩngĩkaga kũhinga kuoya gwakorwo na thĩna na twanaona mathĩna no na tarĩu andũ makauga atĩ twĩna thirĩ we Kĩmani wa Icũng'wa rĩ nĩ ũgeka gwĩtio thirĩ waku wĩ Kikuyu. Niĩ ndĩ Naikuru nĩ ngetio tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo ageni. Kĩhumo story ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya 2007 2008 rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangi na Mĩcuki njiguaga mathire magĩkora Kĩbakĩ makĩmwĩra ke tũthiĩ na ndege igĩrĩ igũrũ ĩ mũndũ ono agĩcina rĩ akahũrwo rithathi akĩrwo tũkũraga andũ 100 tu ũhoro ũcio wĩke atĩa barethire kengwĩre ũhoro wa ma. The government was useless at that moment, completely useless. Na matiekire ũrĩa ndege gũthiĩ igũrũ wonwo ũgĩikia ũkĩhũra kĩbiriti ũguo ũkarethwo rithathi ũhoro ũcio warĩ mũnini mũno. Tũtikwenda ũrĩa ũgathurwo president rĩ agakorwo na njute ya gũtwara ndege igũrũ mũndũ agĩcinwo nyũmba ũrĩa wacina akagũthwo kĩ ĩkĩrĩ yake thirikari. What is the use of the government? Agĩkorwo ndĩngĩka ũguo nwanyita nĩ enforcement ya the law, that power ya president. Nikio ndira challenge Raila Amolo Odinga athiĩ kũrĩa Mathare makageithanie na andũ a Mathare arĩa atunyĩte nyũmba, nĩ athiĩ na kũrĩa Kĩbĩra makageithanie na andũ a Kĩbĩra arĩa atunyire nyũmba, nĩgetha na ithuĩ tu benefit from the handshake. Nĩguo nĩranyitwo ndĩroiga no andũ aitũ matingĩtũra marĩaga thĩna na thirikari ĩkuo na nĩ thure. Nĩ tũkwenda power ĩgĩtuĩka exercised because ĩyo nĩ ta thirikari kũgarũra andũ no mwaka kũgitĩrwo nĩ ũgitĩrwo no ũgitĩri wathiaga ũgakora ndahũra thimũ ũgakora ũkaigua thigari ciothe nĩ cia mwena ũmwe Rift Valley thirikari yarĩkũ mũico rĩ nĩ mũico rĩ tũrarĩ Wakape nĩ mũrata wakwa mũno MP wa Juja and he is an extremely nice man. Ndiũĩ nĩ arathikĩrĩria no nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndoima haha. Ma MP magĩthiĩ India rĩ nĩ magiragio tondũ arokire haha aikara haha aratwĩra ma MP marĩa maiyũire kĩ kũrĩa India. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ igana director wa medical services yagiririe. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ igana magiririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Directorate of Medical Services nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa Dentist and Medical Board. No ũcio mũnene ũgirĩtio nĩgetha thĩni mathiĩ na mbere kũgirio. Watho ũthondekeirwo thĩni na itonga. Wakape nĩ ngũgũkora ũteithie mwanake toĩ wa 24 years ena mbeca cia gũthiĩ India ndore na mbeca cia gũthondekerwo kĩ gũkũ. Ũguo nĩ kwa abuse katiba na andũ aya mandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩkĩo ndĩroiga mambĩrĩrio na ungumania manyitwo wenyewe. Director Medical Services ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo eho mũthĩ angĩkorwo nĩ agirĩtie mũndũ agathondekwo kĩ India. Thengio mũno makĩria ndĩrenda tũgĩtiriha hena kaũndũ kangĩ nguonaga tũhutie oro hanini no briefly o hanini tu igũrũ rĩgiĩ kana atongoria arĩa me gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Mũthenya ũngĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũteti wa mwaka wa 2022 no nĩ makoretwo makĩrũma keni na makoiga bũrũri wĩna mũtongoria ũmwe wĩna mũnini ũmwe wa president no nĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria mũno kũmenya kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩaunanĩirwo njong'wa na gĩkĩarĩrĩrio gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ macira maingĩ ma gĩũteti nĩgetha mahotekeke rĩ andũ othe matiĩtagwo cira-inĩ. Kũrĩ andũ arĩa mathugundaga ndeto nĩgetha ihote meigĩte keheri-inĩ handũ hitho-inĩ nĩgetha ndeto ĩyo ĩhote kũhĩa. Tondũ warena noguo gwekirwo South Africa. Mandela harĩ handũ akinyire agĩtuĩka rĩu matingĩhota gũcira na thũngũ tondũ andũ arĩa mohetwo nao nĩ mararehe keremithia o ũndũ wetĩkanĩrio makaregana naguo. Mburu ikĩmũria atĩrĩrĩ ĩtũngĩgũtwara njera ĩngĩ kũndũ tũrĩhotaga gũcira cira ũrĩa tondũ maugaga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ no tũrute wĩra nawe na no mbara ĩno no ĩthire ona ĩtekũninĩrwo kĩharo-inĩ na mĩcinga tũngĩtĩkĩra kwaranĩria. Ndagĩka ya mũico nĩ kwahotekirio ũguo. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ ĩno nayo ya Uhuru na Raila rĩ nginya hau rĩ
nĩ igĩte bũrũri na thayũ tondũ guoya ũrĩa ũrarĩho atĩ bũrũri ũyũ werekeire gwatũkana rĩ ndũrĩ ho na to mũhaka wende Raila na to mũhaka wende Uhuru gwĩtĩkania na gĩko mareka igũrũ nĩgetha mahote kũrehe thayũ bũrũri-inĩ na tondũ nĩmakinyĩtie hau rĩ niĩ ndĩramenyita mbaru no ngahoya atĩrĩ na ndirona ũrĩa kũngĩgarũ andũ arĩa marahũrana na handshake rĩ nĩ andũ arĩa matarenda ungumania ũrũo naguo nĩ andũ arĩa matarenda ũkabira ũrũo naguo nĩ andũ arĩa maretĩkĩtie atĩ nĩ maroete gĩtĩ tiga nĩ handshake ĩno no ona kwĩra kũu nĩ kwĩra gwa tũhũ tondũ tũtikinyĩte hau na mbara ĩragwo mbara ndĩragwo atĩ nĩ thiru ĩtarĩ thiru thegio mũno makĩria ndĩrenda mũheshimiwa anake akorwo agĩkeheka ndĩrenda akorwo akĩhutia tũgĩtiri harĩ ũgĩa biũ mũheshimiwa nĩ ngũngerio ndeka cigano no ndĩrenda tũhutie atĩrĩra atongoria ingĩ makoretwo makiuga mũno makĩria campaign ya Jubilee makoretwo makiuga mũtongoria wa bũrũri ndakoretwo akĩonekana mutongoria wa bũrũri ndakoretwo mũndũ angĩmũbatara rĩ we ndonekaga koguo nĩ gũtũmana atumanaga wĩra nĩkĩo mathiĩte kwĩruto kangwĩre ũhoro wa ma ĩyo nĩ excuse itagĩrĩirwo nĩ kũgwetwo ona hanini wanyita kwĩ hĩndĩ gwathirwo thagana nĩ ũndũ wa kahũa ga Central Province ambunge a Central makiuga makĩmũhe ũhoro arũgama oigire atĩrĩrĩ tuturaga na inyue Nairobi mweterera kinya njoke gũkũ nigetha muhe mathina ma kahũa tuturaga na inyue Nairobi mweterera mutiaragia we mutiaragia mundu gwitwo president egũka gũthondeka thukuru atia president ri egũka gwĩka kĩrathi atia president ri egũka kwaria ũhoro wa thibitari ataka gũthondeka thibitari urenda oke eke atia urenda oke acere eke atia na kũrĩa nĩ budget ni ahĩtũkirie ni approve kila kitu everything is set na when wathi parliament wera waku ndukire na ministers ya kurumirira ni undu wa implementation that was a bad excuse. Number 2 ekegwere horo ama I concur with my friend Koiwa Amwere ati president korwo Bareno arambiriirie atarehete Raila ningiamugia hakiri muno no ni kwenda thu igire Raila na Ruto ikorwo ci hau nigetha cigwetere cikohatithie gwika atia niranyita kemoke kemarwe mehererie Raila amine mehererie Uhuru bara athi na mbere no ria areka atia areka akinya hindi ya kuhuthira uyu ri ageta akinya hindi ya kuhuthira uyu ri ageka atia ageta nwanyita moi ni gwekaga nwanyita ageta kamotho agacoka kamotho akaheana ciothe cia Murang'a ageta mundu gwitwa Micuki akaheana ciothe cia ki makahurithania uguo nigetha wira ugeka atia wira ungĩnjĩtĩkĩria rĩu rĩ acoke owe mwenyewe rĩ amenye thũ nĩ ĩrĩkũ amenye thũ nĩ kĩ nĩ ĩrĩkũ mũico wa ũhoro rĩ no mũhaka kũgĩa na mũndũ ũkũbacanio athondeke kabisa na nĩ njũĩ nĩ ũrĩkũ nĩwanyita mbara yekate yahũtha na yathira nĩwanyita 2022 nĩ critical na niĩ I will appeal again Kikuyu elders wa kũrĩa mũrĩ andũ arĩa athuri kũrĩa marĩ ikarai thĩ tiganai na ũhoro wa kanua nja thiĩ mwĩhingĩre mũgĩe na common stand nĩwanyita niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũkũigua ndinaria ma no anũnge atĩ mbara ĩrĩa ĩkuo rĩu ĩtongoretio nĩ namba igĩrĩ yake kuoya gũkoya gĩtĩ 2022 rĩ nĩ mbara amĩarĩire wega biũ na amĩarĩire hĩndĩ ya nominations hĩndĩ ĩrĩa aheirwo kamweke akĩrwo athiĩ akarũgamĩrĩre nominations rĩ agĩthiĩ akĩoya ngome kuu haha hetagwo atĩa haha ũikũrũkĩte headquarters cia Jubilee hau niho ahotire kwĩyarĩra kwarĩra ndama yake ya ũrĩa mbara ĩkũrũgwo aya maramũrũmĩrĩra ũmũthĩ rĩ nĩ arĩa ahangĩrire itĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mena thirĩ wake tondũ
nĩ amekĩrire hau marĩ na thirĩ ũcio rĩ Uhuru ndangĩhota gwĩka ũndũ anything about it tondũ rĩu wĩho ũndũ wa kerĩ Ruto nĩ mũndũ wĩharĩirie mbara ĩno ũrĩa Moi eharĩirie Moi arwaga mbara yake ya siasa na mbeca na nĩkĩo gũtirĩ handũ ataci niĩ ndanathiĩ gwake abotiga nini ngakora ithandũkũ mathandũkũ marĩirwo nyũmba-inĩ teno na mothe maiyũire mbeca ũguo andũ aya mararũmĩrĩra Ruto maramũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa mbũri na ndaronekana tena mbeca cia kũmahe koguo no nginya mathiĩ kũrĩa maroke kuo na marĩkie mũthenya na gũthiĩ kiumia gĩũkĩte no tũgathiĩ na mbere nderetio nĩ tondũ kũratuĩka ona arĩa mararia mũno atĩ marauga nĩ tondũ matirĩ thĩinĩ wa thirikari tũgakorwo tũkĩhutia hau na Gatonyo Wambũgũ akorwo mwaro-inĩ ũyũ no agakorwo agĩkĩhutia mwena ũcio akũhinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau mahinda maitũ nĩ marĩkia gũkorwo magĩkĩinama thengio mũno makĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo tuma na Mheshimiwa PMG na Mheshimiwa Koigi wa Wamwere iyo nawe ho twarie thaa igĩrĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mũbira ũkinyĩte ha